Thikũ igĩrĩ hĩtũku ũũ nĩguo thitĩnji ĩno ĩrahanaga, ũtenderũ mũnene na ũrĩa ũracũngĩrĩirie nginyagia ngari gũkwama irĩ thitĩnji-inĩ, ũtenderũ ũrĩa ũrarĩ mũhĩnga kũrĩ mĩhang'o ya ũkui thitĩnji-inĩ ĩno. Na thutha wa ceceni ya Kameme TV kũmũrĩka mĩtangĩko ya onjoria thitĩnji-inĩ ĩno, matinga na marori ma thirikari ya kaunti ya Naikuru ũmũthĩ matinda mĩhang'o ya gũthondeka kĩharo gĩkĩ. Tumekuwa malalamishi yetu, naona gavana ameyasikia na shukrani sana kwa gavana na county assembly ya Nakuru. Wamemwaga murram, wanatandaza hadi sasa, matinga yanafanya kazi na marori. Ũtenderũ ũrĩa ũrarĩ hau gabere rĩu ũkĩeherio na tĩri mũthemba wa murram ũkĩaraganio. Mĩhang'o ĩrĩa ĩgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ onjoria aya makiuga mũrutĩre wao wa wĩra rĩu nĩ ũkũhũtha. Nĩ tũragĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kaunti itũ nĩ tondũ wa kũrespond haraka mũno, nĩ tondũ rĩu nĩ tũrona kĩwanja gĩkĩ nĩ tũrathondekerwo, na rĩu tũngĩhoya gĩthondekwo wega na gĩkĩrwo drainage njega mũno, na nĩgetha gĩkorwo gĩa kũgacĩra wega. Ona kũrĩ ũguo, nĩ morĩtie thirikari ya Naikuru kũmatambũrũkĩria motungata makĩria marĩa mabatarainie thitĩnji-inĩ ĩno. Ile kitu sisi anahitaji sana, nahitaji choo na maji ya kunawa mikono. Gavana ajaribu kuangalia, aache kututuma pale leo pale kesho pale, matrafiki wanatufukuza. Kaa ni hapa watuwekee hapa, kama ni choo watuletee choo hapa, watuletee maji ya kuoga mkono, tutashukuru sana. Ngari ici cia ũkui wa mũingĩ ciathamirio kĩharo-inĩ gĩkĩ kuma gatagatĩ ka taũni ya Naikuru nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa mũingĩ itemi-inĩ rĩa kũhũrana na gũtherema kwa homa ya COVID-19. Ihinda-inĩ o rĩu, thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri ya kuga atĩ andũ 66 arĩa marathimirwo ũhotekeku wa gwĩkũĩrwo na mũrimũ ũyũ, maumĩrĩra monanĩtie atĩ matirĩ. Gũkĩrĩ ũguo, minista wa ũgima wa mũingĩ, Ndagĩtarĩ Gĩcuki Kariũki, nĩorĩtie mũingĩ kwĩmenyerera na makĩria arĩa marakuruhana na andũ arĩa marutaga wĩra wa ngari cia gũthiĩ ng'endo cia kũraya. Nĩ ũtungata wamũkĩrĩtwo na ngatho nĩ ahũthĩri a thitĩnji ĩno ya ngari cia ũkui wa mũingĩ, rĩu makĩũria thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmatambũrũkĩria motungata makĩria marĩa marabatarania kĩharo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.